Tariki 3 mweri wa kenda mwaka wa 2024 Othio wa gatheti na nakore kiuga win lose deal that ended teacher strike kana ne ugithanio uria urakurikithanio muthenya wa ira uria uragitumire arutani a thukuru cia thekore makwa magiteneria mugomo wa rungu rwa kiama giao gia KUPPET ni mugomo uria urathararitie mathomo kwa wiki imwe ni undu wa mateta maria arutani manakwete magitatia kamiti no ya kwandika arutani ya TSC uhoro uyu ugekirwo thiini wa katathi-ini ga keri na karatathi-ini ga gatatu ka gatheti no ya Daily Nation. Gatheti ino katathi-ini ga keri rakorwo kiuga ati arutani rungu rwa kiama gia KUPPET muthenya wa ira ni marakorwo makiendelea gukorwo magiteneria mugomo wao uria wambiririe kiumia githiru muthenya wa Jumatatu na ni mugomo uria urathararitie githomo na njira nene thukuru cia thekondari kuria arutani marakoretwo magitabania mirurungano magikomiria kamiti ino ya TSC ni kwa guthikiriria na guthengecera mateta mao muthenya wa ira kwa gituika hamwe na maundu maria marakorwo magituma arutani amakorwo magicoka wira ni gukorwo magicokerio kinde gito medical cover yao iria kwa gituikite ni irarehete thigithigi munene muno makiria gituika arutani mathie thiini wa thibitari cia mwingi undu na thibitari cia andu kiumbe ni makoretwo makiaga motungata ma urigitani ni undu wa kamiti ino ya TSC ukorwo kinyia kigina kiria marakorwo gigitumwo thiini wa medical cover yao undu ungi ni uhoro wigimaine na kwambatiria arutani ngathi gutuika kiama gia KUPPET ni ikoretwo gigitetia kamiti ino ya kwandika arutani ya TSC gutuika arutani mahinga 130 matire mambatirio ngathi kwa ihinda iraya na maturite thiini wa job group imwe ni undu uria uragitumite arutani angi mathi na mbere ukorwo na mathuguta manene muno makiria na kamiti ino ya kwandika arutani ya TSC no muthenya wa ira kamiti na TSC ni nakuria kiguthania ati ni ukorwo gisource kana ikorwo gietha mbeca iria gutigira ati ni cia kuri kihuthika hari kwambatiria arutani aya ngathi kuma ngathi ino ngina ngathi iria gimakiuga undu uyu ni ukoretwo ona ukenyeria na njira nene arutani aya makiuga na mushara uria makoretwo makiamukira ni wa igoto undu ungi uratumite arutani mathi thiini wa mugomo ni uhoro wigimaine na kurutithio wira kwa CBA yao eno uyu ni ugithanio wao wa mwaka wa 2021 mwaka wa 2025 na riu undu urakiri winning thiini wa miario ino ni gutuika kamiti na TSC ni rakorirwo ikihingia kinde geto second phase uhoro wigimaine na nyongera ya mishara ya arutani a rungu rwa kiama gia KUPPET na mwandiki mukaru wa kiama gia KUPPET Akelo Misori ni raugirie ati riu ni marakorwo magitanya kamiti ya TSC ni gukorwo ikihingia maundu maria mothe marakoretwo magitatia na maundu mothe maria makoretwo makigia arutani a thukuru cia thekondari odoma na kwandika arutani a junior secondary aria magaturite thiini kana makoretwo magitungata meta interns makoma makandiko wira wa gutura tukera ciege maina mugomo tumurikio mugomo ngenaguo uria rathi na mbere na ukorwo kana ukinuga ni urege maine na ati arutia a wira a thirikari ane metagwo civil servants na ni makiugite ni mako makigamiro yao the angikorwo thirikari de ukorwo kimonga nyongera ya mishara kuringana na ugithanio wao uria wagutwikire kana ni mangiokorwo makiongero mushara muri urakinikirire mweri wa mugwanja na marakiuga ati kugerera mwandiki mukaru wao niwe etagwo Odege Tom Mboya augite kana kireto SLC ni augite aruti othe a wira a thirikari ni mako makiona nyongera ya mishara ede Odege arakwa akiuga ati mishara yao ndinakorwo ikionekana thiini wa mweri wa mugwanja kuringana na uria makuri makiuthania na thirikari undu uyu riu wakionekana motungata ma thirikari maya guthie na mbere na kugaya guteka ati ni bururi wa mugomo uyu ugithira wakorwo kiwerere kana ukwerereka ugatweka riu aruti othe a wira a thirikari maugite wona mushara wao ukorwo wongererio mweri uyu tukiri mweri wa kenda guti undu ungi makorwo magika ni makorwo makiga miro yao thina ucio wi thiini wa katathi-ini ga gatatu ka gatheti ino ya Daily Nation uhoro ungi wikiri uritu ni uhoro wigimaine na president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta uria akiugite we ni anakorwo akinyita mbaru mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ukorwo akimatha giturwa kia AUC uhoro uyu ugekira uritu thiini wa katathi ka mbere na ugekira uritu thiini wa katathi ga kana ka gatheti ino ya Daily Nation kuringana na mwaria wa wabici ya president wa kana Uhuru wa Kenyatta no Kanze Dena Mararo muthenya wa ira ugire ona thengia wa president Kenyatta kwa wikinya kuria thingira uregi muthenya uria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akorwo akirugorio ni president Dagitari William Ruto akorwo akimatha giturwa giki kia AUC gwatuika Uhuru wa Kenyatta we ni anakorwo akinyita mbaru mito ya Odinga okorwo akimatha giturwa giki kia AUC na Mararo na mbere ukiuga ati
kana President Kenyatta arege guthie thiini wa thingiro ire gitorwo ndakire guku bururi-ini ja wa bururi mararwa na thina mbere ukiuga ati we ni kana President Kenyatta ni akihuthira kindu gitwo network ciake cia hau gatene gukorwo akimathira mundu utagwo Raila Odinga akorwo akiyukia gituro giki kia AUC na muthenya uria Odinga akorwo akirugurio President William Ruto ni akoretwo anyitite ugeni President wa kuria bururi-ini wa Sudan ya muhuro Salva Kiir Mayardit ndoma na President wa kuria bururi-ini wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ndoma President wa kuria Tanzania Samia Hassan Suluhu aria makire guku thiini wa thingira wa iregi President Kenyatta nako akiuga ati we ni akorwo akiri na njira ciothe gutige ni akorwo akimathira mundu etagwo Raila Odinga akorwo akiyukia gituro giki kia AUC. Ripoti ya muthia iria ngumurika thiini wa ngatheti no ya Daily Nation ni karatathi-ini ga gatano irakorwo kiuga kiama kia ODM kirauga our terms to support Ruto in 2027 kana maya ni maundu magatuma ithio tukanyita mbaru mutongoria wa bururi kana William Ruto mwaka wa 2027 na ni thutha wa President Dr. William Ruto kwambika icera rĩa kĩwĩra kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza na kũringana mũrũ wa nyina na mũndũ wĩtagwo Raila Odinga niwe Dr. Oburu Odinga arakorwo akiuga ati President Ruto angihingia maundu mothe maria arakorwo akirira muingi wa kuria mwena wa gĩtarũ kĩa Nyanza matio ndungi ni magakorwo makimunyita mbaru gukorwo akimatha gĩtwe kĩa President ikereka rĩa keri. Oburu Odinga ni athi na mbere ukiuga ati oroige maine na President Dr. William Ruto manaruta wira nake hau gabere na gutiri undu ungi ukurigireria o mako makiruta wira mwaka wa 2027 na ngatheti ni ya Daily Nation inathi na mbere kuga ni hithuritie ati maundu mothe mangithie wega mege maine na Raila Odinga ukorwo akimatha gitura kuria gitaro-ini kia Africa gituro kia AUC kuria mwena wa Nyanza ndwako no ndungi nwakorwo kinyita mbaru mundu etagwo President Dr. William Ruto kumatha giturwa kia o President. Gatheti ni athi na mbere ukiuga Oburu Odinga arathi na mbere ukiuga ati mundu etagwo Raila Odinga ni arikite kuhimbiria mundu etagwo President Dr. William Ruto na akiuga maundu mothe mangithi wega kiama kia ODM na kiama kia UDA ni makage na uigithanio mbere ya githuno kia mwaka wa 2027. Ugo gatheti ya Daily Nation ete rushini ruru tukire gatheti ya The Standard na Henry Kisija. ya The Standard na rugano rĩrĩa rwĩkĩrĩirwo ngatheti-inĩ ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere iruga nĩ itindĩka na rĩrĩa rĩratũmire rũhonge rwa KUPPET rũkorwo rũgĩcokereria kana rũkorwo rũkĩnina mĩrũrũngano yaruo. Mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo haha nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Nancy Macharia na ũrĩa ũrũgamĩrĩire TSC oro ũndũ ũmwe na Akero Misori ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa KUPPET. Igatheti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria na ĩkauga atĩ arutani rĩu nĩ megũkorwo magicokereria mathukuru-inĩ ona ningĩ gukorwo magĩteng'erania na mahinda gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria thikũ iria itigarĩte nĩguo arutwo makorwo magĩgĩikarĩra igeranio. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩra na ĩkauga pressure kuma kũrĩ the government officials nĩcio ciratũmire the union ĩno ĩkorwo ĩkĩeheria kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrũrũngano ona ningĩ kwaga kũiguana na demand iria iratindĩkĩtwo kũrĩ rũhonge rũrũ rwa TSC. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na ihinda rĩrĩa rĩatigara rĩa ciumia oro nini muno makiria na iria arutani kana arutwo matanyite gukorwo magĩgĩikarĩra kĩgeranio thutha wa kana mweri twerekeire. Igatheti-inĩ rĩrĩ karatathi-inĩ gaka ka mbere na tumagare nginyagia karatathi-inĩ ga 10 ka ngatheti ĩno karekerea na gakauga atĩ ona thengia wa maũndũ marĩa mothe marendekithagio KUPPET eat a humble pie marakorirwo makinina mirurungano yao gutari na wiguano kimakiria tiga o uria baigĩrĩirwo metha-inĩ. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo nĩ ĩrekĩra na ĩkauga atĩ arutwo nĩ marakorirwo magĩte lesson 36 iria cirarĩ cia wiki ya mbere oro rĩrĩ matigaria wiki oro 8 makorwo magĩikarĩra kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka na nĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ na uge mũnene mũno makiria. Igathĩti rĩrĩ karatathi-inĩ ga 10 nĩko gathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ndeto ĩno oro rĩrĩ arutwo aingĩ makoretwo marĩ na kĩgagayo
gukorwo makiuria ruciro rugukorwo ruikarite ate kuona ati matire marahota gukorwo makiamukira githomo na njira iria yagiriire. Ndeto ino igikagirirwo karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga 10 na 11 karatathi ka mbere na karatathi-ini ga kana gatheti-ini ino ni thiite na mbere na gwikira icera ria President William Ruto no ria rakorirwo agikinya kuria bururi-ini wa China muthenya wa ira thiini wa kigomano kia the 9th Forum of China Africa Cooperation Summit na kuria arakinyire kiharo-ini kia ndege kia Beijing Capital International Airport guko ari na First Lady Mama Rachel Ruto na mutongoria uria urahuranira giturwo kia AU mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Igatheti riri riria rikireire ndeto ino na rigekirira icera riri ria president na riria rikurehe guthie na mbere na kumatia ndugu gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa China na ukorwo ati kigomano giki kina ma president kuma gitaro-ini kiki kia Africa gukorwo kario kanya kega ga mundu gwitwo Raila Amolo Odinga gukorwo agithie na mbere na kuha atongoria aya gukamuikiria kura mwaka-ini twerekeire. Igatheti riri rigikagirira ndeto ino karatathi-ini gaka ka mbere ni tamburukitie karatathi-ini ga thiini na tukumagara oro gatheti-ini ino nginyagia karatathi-ini ga gatandatu. Karatathi ga gatandatu karekirira na gakauga ati gitumi kiria mundu gwitwo Raila arabatara ku bridge kindu gigwitwo njatukano iria koretwo gicigo-ini giki kia Africa na niguo ahote gukorwo agikihotana thiini wa giturwa giki. Gatheti ino ni ikirire na igekirira uria gukoragwo gugikio kura na kindu gigwitwo broko. Gatheti ino ni irekirira the Anglophone countries na niho bururi wa Kenya ugwite no gakorwo kikorwo hena mabururi mangi 25 na uguo ni gukinyaniria mabururi 26 na gwino iri maria mabururi maria marakorwo makinyita mundu gwitwo Raila baru gukirikana ona ningi Lusophone ya mabururi maya na ni maria maragia na kiruga ya Portuguese. Gatheti ino ni irekirira ni bururi wa Mozambique, São Tomé and the Principe, Orodomo na Angola, Cape Verde, Equatorial Guinea na Guinea-Bissau. Igatheti riri no rikirire mabururi maria makoretwo mari francophone countries na neo ikirire ni mabururi o makinya 25. Gatheti ino ni ikirire na mabururi maria matakoragwo mari na wigiririki wa gwikia kura thiini wa nditimurano ici cia kindu gigwitwo AU ni bururi wa Niger, Gabon, Togo, Guinea, Orodomo na Sudan, Mali na Burkina Faso. Igatheti riri rigikirira ndeto ino ni ati no rirothie na mbere na kuonania kanya na gwituma gwa mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ona ningi bururi wa Kenya gukorwo gitema itemi hari thabari yake ya kumathana na giturwa giki. Tugitigana na rugano ruu turahuthukira rugano rwa mundu gwitwo Kevin Kang'ethe. Gatheti ino ikirite mbica yake ya tariki 31 Januari mwaka-ini uyu arugamite igoti-ini ria Milimani. Mundu gwitwo Kevin Kang'ethe a Kenya aingi ni mamui na gatheti ino ni irekene kauga a fugitive Kenyan Kang'ethe arakana Kevin Kang'ethe riu ni ahunduritwo nginyagia bururi-ini wa America na kuria atanyite gukorwo agitwirwo kioho giake muthenya wa umuthi na ni bururi-ini kana ni city-ini ya kundu gwitwo Massachusetts igoti-ini na kuria egutwirwo na first degree murder charges. Gatheti ino igikirira mundu gwitwo Kang'ethe ni uria woragire mutumia wake na njira ya kumuthecanga na kahiu na kumutiga ngari-ini parking-ini uria wikaine ta Margaret Mbitu. Gatheti ino igikirira ni rauga ati bururi wa Kenya ni wakorirwo kihura kirore na kuhura muhuri kuhundurwo kwa mundu gwitwo Kevin Kang'ethe nginyagia bururi-ini wa America na kuria athire na ndege muthemba wa Justice Jet kana ndege iria yoikaine kana ikoragwo ikidil na maundu ta maya yoikaine ta kana ni department ya Justice Jet. Gatheti ino niyo ikirire rugano ruru rwa mundu gwitwo Kevin Kang'ethe. Gatheti ino rauga the director wa public prosecution DPP Lenson Igonga ni akorirwo akihura maratathi maya muhuri na niguo mundu gwitwo Kang'ethe riu athie agagitwirwo thutha wa wikiko giake kia unyamu na kiria kiahanekire mwaka-ini wa 2023 kundu gwitwo Boston Logan Airport. Gatheti ino igikirira gatheti ino ni irekirira na no kuririkana mundu gwitwo Kang'ethe no hetwo guku bururi-ini kana anyititwo na agatwarwo thero imwe no agicoka gucomoka na akiura agicoka gugigikio ngono thutha-ini ucio. Igatheti riri rigikagirira ndeto iyo ni tamburukitio karatathi-ini ga mugwanja ka gatheti ino. Tuguthie nginyagia karatathi-ini ka muthia na ni karekirira rugano rwa mundu gwitwo Erik ten Hag. Gatheti ino irekirekoria look at Manchester United, do you see anything to smile about? No.
uguo niguo mashabiki a kirabu giki marauga thutha wa nditimurano ithatu marugamirire namba 14 na kuria mari na pointi oro ithatu tu na guthie na mbere na kuonania muthako muru muno makiria. Ngatheti ino igithie na mbere na gwikirira mundu gwitwo Eric ten Hag ni arauga ati ni marona ni mari na rumu ya gukorwo makihota kwa dandura ona ninge gukiria maundu thiini wa kirabu giki na niguo makorwo makihota gukihotana ikombe nyingi no gigukorwo kiri gibarwa kirito muno makiria kuona ati kuma mwaka wa 2013 niguo ria muthia mahotanite ligi ino ya Ngeretha nditimurano iria meriga gukioya gikombe. Ndeto ino ni kirirwo karatathi-ini gaka ka muthia ka ngatheti ino na hu niho tukomba kuhingira ngatheti ino ya The Standard gatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiria gutwihoka ona ningi gutwitikia ni ngatho. Karibu sana. Moroto FM.